Ona gutuika mutaratara mweru wa mathomo ukoretwo ukirutithio wira kuma mwaka wa 2017, amwe a aciari makoretwo na ihinda iritu kuona matitaukitwo niguo kuigana kuringana na mamwe ma maundu maria mwana arabatarwo. Kuri aciari aingi na aria mararera ciana mundu ari wika, muthuri kana mutumia makoretwo maikarirwo ni murigo munene rungu rwa mutaratara uyu mweru wa mathomo, kuona ingi marauga matiri na wiki o tiga kureka ciana ciao ithie na mbere na guthoma mutaratara uyu niamu uyu ni undu muhitukie ni thirikari. Kana ni kanini KPP1 karorio kiuria like afatie gucokia class 6 urari kwambia ku explain atia ukamwira hapo ugathie kwirwo ni mwarimu rucio tondu ndungihota ma he maundu tangihota kwira mwana no ndi maikiria kwa neiba uria wi hau hakuhi ucio turiganitie kamwira nginyite makoro magithomanania na ciana icio ingi cia neiba koguo gikate riu ano nginya ndegia thagia kuria nigetha ngoro ndakinya kuria ndibethagia kuria. Riria aciari marieri ni marahota kuhuthaniria murigo uyu kuona marabatarwo kunyita itemi nene guteithiriria ciana ciao, no hakinya ni muciari umwe murigo uyu ukaneneha ni gukorwo hatiri mundu mangiteithania nake. Ni thainya riu nginya hagoka gakora nginya ciana cirateceka muno nginya karigwo nginya gwikara to nginya mbeca nginya mahira nginya kuringana na mahana thiku ici karigwo ati ni ciana icio guteka niki. Na kuona riria muciari ari umwe niwe wihokeirwo maundu mothe ma mucii akagona ihinda ria guteithiriria mwana wake hari maundu maria arabatarwo gwikira mucii agiteithiririo ni muciari, na oho kimuhuko muciari uyu akahinyiririka. Ko kwahotekeka arimu acio meko mahote ku afford kumathomithia kuu cukuru ri no tuone hari hega. Guku bururi-ini tutingiuga ni mundu wothe wageire na kanya ga guthoma, na uguo mutaratara-ini uyu mweru wa mathomo matingitaukwo niguo, na muno makiria aciari aria mararera tucucu twao. Kinya nyumbari ni kuruga ngurugae kana ni kwambia kuonia mwana tondu riu ndakorwo ni laptop iyo ri ni ndihota horo wa kumihihinya. Mutaratara-ini uyu mweru tiriria ciana ciatigagirwo murutani wiki, kuona riu arutwo gutiri igeranio marikaga, na uguo kigeranio kia mwana ni maundu maria amenyete gwika oro undu umwe na maundu maria muciari arabatarwo kumuteithiriria gwika. Ngiribotera Kameme TV mohoro matura-ini, ni njitagwo Wangui wa Muiruri.